Coketie ngatho nĩ tondũ wa feedback ya andũ nĩ marathikĩrĩria mũno na nĩ mateithĩkĩte mũno nĩ gĩthomo kĩrĩa tũkoretwo nakĩo. Na last week hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ kuo nĩnderaga kata no ndigire handũ hatarĩ hega mũno tondũ no atigire wahutia ndeto cia kĩhiko. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wĩtagwo nuclear. Nĩguo nĩguo. Andũ nĩ magĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Na ndikama Simon nĩ rũgano rwaheanagwo tene rwa mũndũ wetagwo Simon, mũndũ ũmwe warĩ mũtukanĩre mũno. Mũndũ waciarirwo Monday, kĩheo rĩtwa Tuesday, agĩthiĩ ũguo agĩkua Saturday na agĩthikwo Na agĩthikwo. Sunday. Nĩguo nĩguo. Arĩ rũgano ta rũu nguonaga ũmũthĩ rwa ndeto ici cia ihiko. Andũ macemanirie handũ kahoteri-inĩ. Arrangement. So last week nĩ twaririe ndeto cia intestate, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩte agatiga a spouse na ciana, tũkĩhutĩrĩria maũndũ macio. Ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo arĩ haha nĩ twarĩtie ũhoro ũcio. Nĩguo nĩguo. Na tukiuga mĩgaĩre ya indo ya situation ta ĩyo nĩ atĩ the surviving spouse anengagĩrwo all the personal effects kana personal items kana personal property. True. Na tukiuga the net intestate ciholdaga during his or her lifetime na akaenjoy benefits kumana na indo icio. Na tukiuga arĩkia gũkua the surviving spouse, indo icio cituĩkaga cia gũthiĩ kũrĩ ciana iria ciatigwo na indo icio ikagaywo equally. Na last week nĩ twagwetire kana nĩ twarĩrĩirie ndeto cia woman to woman marriage, nĩ tondũ nĩ twaugĩte tũkĩaria ndeto cia surviving spouse, surviving spouse no akorwo ti mũtumia arĩa tũmenyerete a kawaida, nĩ tondũ matukũ macio marĩ na hau kabere no akoraga nĩ kũrĩ na mũtumia ũhikĩtio nĩ mũtumia ũngĩ. Nĩ true. Na nĩ kwarĩ na arrangement icio, na ndiĩ kana kũu kwanyu nĩ gwĩkagwo ũguo ndukũ ici. Ah, reke njuge gũtiĩkagwo. Syllabus nĩ yathirire. Maũndũ macio nĩ mathiĩte magĩthira nĩ tondũ ĩyo yarĩ mĩtugo ya gatene, nĩ mĩtugo yarĩ ho ya ũgĩkũyũ. Na to ũgĩkũyũ-inĩ, nĩ nginya kabira ingĩ nĩ ciarĩ na mĩtugo ta ĩyo. Very true. No ũrĩa andũ marathiĩ matuĩkĩte enlightened, maũndũ macio nĩ marathiĩ mathirĩte. Na tũkiuga nĩ wega kũ differentiate woman to woman marriage na mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo ndukũ ici ya ũthũngũ kana maũndũ maya ũrakora mũirĩtu mena mũirĩtu kana mwanake mena mwanake. Ti maũndũ macio tũrarĩrĩria. Nĩ arrangement ĩrĩa twaugire mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri na ndarĩ na ciana nĩ mathiaga nĩgetha atwarithie rĩtwa rĩa mũthuri na mbere ka rĩtwa rĩa family na mbere, agathiĩ agetha mũtumia ũngĩ. Na nĩ twaugire tũkĩarĩrĩria tũkĩona atĩ no mũhaka mũtumia ũyũ tugaga rĩu nĩ ta mũthuri ũyũ ũrahikia mũtumia ũyũ ũngĩ athiĩ ethe mũtumia no kĩamũhikie. No mbere ekĩte ũguo no mũhaka mũthuri wake akorwo nĩ akuĩte. True. Na mũthuri ũyũ akua no mũhaka akorwo amũtigire atarĩ na ciana. Na atigwo atarĩ na ciana, tukiuga no mũhaka mũtumia ũyũ ũrathiĩ kũhikania akorwo nĩ akĩrĩtie age ĩrĩa atumia magĩaga ciana. Na then arĩkia gwĩka ũguo athiĩ a make sure atĩ nĩ arĩhĩra mũtumia ũrĩa aretha rũracio. Na nĩho twa explainire tukiuga hĩndĩ ĩrĩa nĩgetha gũtuĩke mũtumia ũyũ wahikio nĩ atuĩka surviving spouse, no mũhaka akorwo aracĩirio the same way ĩrĩa mũthuri athiaga akaracĩria mũtumia wake. Mũtumia wake. Na tukiuga atĩ arĩkia gwĩka maũndũ macio, mũtumia ũyũ ũrahikania nĩwe wathiaga thĩinĩ wa age group ya mũthuri wake, agathiĩ agetha mũthuri ũmwe ũrĩa magũka magĩe mwana na mũtumia ũyũ arehe. Na mwana ũcio waciarwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ agatuĩka nĩ mwana wa mũthuri ũrĩa wakuire. Na koguo akoya rĩtwa rĩake akarĩtwarithia na mbere. Na tukiuga in case mũtumia ũyũ wahikania nĩ atuĩka wa kũhurũka, mũtumia ũyũ warehwo thĩinĩ wa arrangement ĩno ataragwo ta a surviving spouse. Koguo tũkĩaria ũhoro wa surviving spouse, to ndeto cia mũthuri na mũtumia. No angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ warĩ thĩinĩ wa arrangement ĩyo, onake agũkorwo agĩtarwo ta a surviving spouse. Na nĩ twakĩaririe tũgĩkiuganga nĩ auma kũrĩa ahikĩtio nĩ mũthuri ũrĩa akuire na athiĩ ahika kũrĩ mũthuri ũngĩ. Watho waugĩte atĩ indo ici atigĩirwo nĩ mũthuri citigaga gũtuĩka ciake automatically. Koguo life interest ĩno ĩgataminĩtĩra hau. No kumania na mwaka wa 2022, Igoti nĩ rĩrainterpretire, rĩrauga watho ũcio nĩ mũgarũ wa gatiba, na koguo thaa ici tũraria nawe Mansaimo, mũtimia ũtigĩtwo nĩ mũthuri na agatigĩrwo indo, angĩthiĩ ahikio nĩ mũthuri ũngĩ, indo icio atigĩirwo nĩ mũthuri wake citigũtiga gũtuĩka ciake. Twanyitana hau? Nĩa matuire cira ũcio? Nĩ igoti. Nĩ andũ marathire maranegena mũno igoti-inĩ, marauga watho ũcio nĩ discriminatory. Atiriri, we onawe wakiri, twaria ũhoro wa ma, nĩ wega, nĩ discriminatory rĩ, we no wende kũiguaga indo ciaku ciĩ kwa mũndũ ũngĩ, kana nĩwe ũrahũthĩra indo ciaku? Aca, ndingĩenda. Arabu rĩu thoni nake okire na indo cia mũrũme gwaku. So rĩu watho ũcio rĩ, watho ũcio no augĩte ũguo, ũkauga surviving spouse angĩtuĩka remarried, life interest ĩterminataga automatically. No rĩu tondũ watho ũcio nĩ ũrandikĩrĩirwo unconstitutional nĩ igoti, watho ũcio ndũraruta wĩra thaa ici. Ũguo nĩ kuga rĩu surviving spouse, na to mũhaka akorwo nĩ nĩ mũtimia, no akorwo nĩ mũthuri. Na ndukũ ici rĩu atumia mena indo mũno, wakĩhota gũkora mũtimia nĩ agĩgũtigĩire tũindo, na akĩrĩkia kũhurũka nawe wakĩrehe mũndũ ũngĩ akĩrĩ indo, mũkĩrĩ indo icio nake. Arĩ indo icio. Arĩ indo icio cia mũtimia. Angĩgarũraga mũkaigua. So rĩu watho nĩ ũcenjetie, koguo thaa ici surviving spouse ena freedom ya gũthiĩ na kũhika kũndũ kũngĩ, na indo iria atigĩirwo itigũtiga gũtuĩka ciake. So angĩkorwo nĩ ũrenda gũ control indo icio, in case kũgĩe ũndũ ta ũcio, ndũrenda mũtimia Mia kana indo cia mũthuri angĩkua, ciothe inengeragwo inengeragwo mũtimia. Mũtumia agathana nacio nginya hĩndĩ ĩrĩa angĩka atĩa? Akahurũka. Akahurũka. Rĩu ngakira ngeyũria atĩrĩrĩ, na nĩ athiĩ na indo ici rĩ, athiĩ kwa mũthuri ũngĩ rĩ, nena ciana rĩ, ti kwambĩkana rĩu ningĩ magoti-inĩ? Rĩu last week nĩ twaugire atĩrĩrĩ, indo ici ciatigĩrwo kana tarĩ mwene completely, ona angĩkorwo nĩ andĩkwo kwendia kĩndũ iria kana indo iria atigĩirwo, no mũhaka aheo rũtha either nĩ ciana ciake angĩkorwo nĩ ikinyĩtie mĩaka 18. Angĩkorwo ciana ciake nĩ nini, thĩinĩ wa succession magoti-inĩ, hangĩkorwo hena ciana, no mũhaka hakorwo na mũndũ ũngĩ independent ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra ciana ici. Koguo mũgũkorwo mũrĩ andũ erĩ. No mũhaka mũndũ ũyũ ũngĩ administrator oke akũhe rũtha rwa kwendia indo ici. Na angĩkorwo andũ acio erĩ matigũkũhe rũtha, then nĩgetha ũhote kwendia indo icio, no mũhaka ũcoke igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩkũhe rũtha rwa kwendia indo icio. Na ũkĩendia, no mũhaka ũkorwo ũrendia nĩgetha ũtake care ya beneficiaries aya angĩ, tondũ nĩ twaugire the end beneficiary, kana mũndũ ũrĩa benefitaga na indo ici at last, they are the children. Koguo ũndũ wothe ũngĩkwo ciana ituĩke deprived kana cio ituĩke nĩ ciatunyũkithio indo ici, watho wĩho wa kũ-protect andũ aya. No tondũ andũ no andũ, nĩ ũkoraga kinya indo nĩ ciendirio na ciĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũndũ ũngĩ. Watho ugĩte indo ici itikandĩkwo rĩtwa-inĩ rĩa the surviving spouse alone, tondũ nĩ ũgũkora rĩu example ta ĩyo ndakũhe ya Simon Makonde, nĩ ũgũkora he mũndũ ũtagetete, nĩ ona mũndũ nĩ ehera, nona nĩ gwatigwo tũindo, agathiĩ akanyemerea mũndũ ũcio, agathiĩ akamũmĩrĩria ndukũ cigana ũna. Within a short while andũ acio nĩ mahikania, magathiĩ makaenjoy indo ciaku, makaenjoy, makaenjoy, ciathira agateo, ciana ciaku igatigwo itarĩ indo na mũtimia agatigwo atarĩ indo. So nĩgetha gũ protect indo ciaku, nĩ wega kũ ensure atĩ indo ici ciahũndwo in trust itikandĩkwo absolutely to the surviving spouse. Okay, the question is, bwana wakiri, tondũ nĩ tũkĩrĩ na andũ aingĩ makuĩte mategaĩte, magakua me intestate, nĩ tiguo? Yeah. Marĩkia kũhurũka me intestate rĩ, no ugire ũkiuga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga atĩ kwĩ mĩgũnda rĩngĩ mũtumia akĩandĩkirwo hamwe na mũthuri. Na mũthuri. Nĩ tiguo? Na either mũtumia ũyũ kana mũthuri nĩ akĩkua, na kũrĩ ona ciana, na matinathitanga nginya gĩkuũ, na ũgacoka ũgagĩkora mũthuri ũcio rĩ, kamũgũnda gaka mandĩkĩtwo na na mũtimia, na mũtumia rĩ, nĩ eka tũũndũ twake, no kaigua nĩ geka atĩa? Nĩ gathiĩ. Nĩ gathiĩ. Indo ta icio nĩ ikinyĩrĩkaga? Ah, No rĩu harĩ na maũndũ kadhaa thĩinĩ wa situation ta ĩyo. Tondũ number one, ririkana indo icio ithiaga rĩtwa-inĩ rĩa mũtimia automatically. Ndũrabatara gũthitanga gĩkuũ, ndũrabatara gwĩka atĩa. Kĩrĩa ũrabatara no death certificate ya gũconfirm mũndũ ũyũ ũngĩ mwandĩkĩtwo nake nĩ ahurũka. Wamĩtwarĩra land registrar, rĩtwa rĩa ũyũ ũkuĩte rĩkeherio, title ĩngĩ ĩkarutwo na rĩtwa rĩaku. So that means watho ndũgĩtĩkĩrĩtie ũguo. Koguo nĩgetha mũ safeguard interest, nĩ kũrĩ makinya marĩa watho ugĩte mũngĩoya nĩgetha mũthiĩ mũ make sure atĩ the surviving spouse ndanendia indo ici. Ũngĩenda gũtara arũme atĩa? Kĩkĩria nĩ kĩritũ Simon. Tũgakĩmatara next time. No ngwĩciria mũndũ nĩ arathiĩ agĩkunyakunyaga. Ĩĩ, akeihũrĩ. Ndahota gũtara arũme kũrĩ atumia manjetereire haha. Sawa. Yes, so kĩrĩa ingĩenda andũ ma understand nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩte intestate na nĩ atiga mũtimia na ciana, mũtimia anyitaga indo icio in trust for life. No arĩkia kũhurũka indo icio igathiĩ kũrĩ mwana ũrĩa watigara, angĩkorwo nĩ ingĩ ikagaywo equally. No last week no twagwetire tũkiuga atĩrĩrĩ, ĩ angĩkorwo mũndũ akua atiga mũtimia na gũtirĩ ciana, indo ciake igayagwo atĩa? Now procedure ni almost the same na harĩa harĩ na ciana. The first personal effect ithiaga kũrĩ the surviving spouse. Yes. But now the difference yokaga indo ici ingĩ ciatigara net estate watho kana 20% ya remainder ya indo icio, whichever is higher. Koguo angĩkorwo 10,000 rĩu watho ũyũ ririkana nĩ watho ũrĩa twaugire 1981. Yes. Na nĩ watho mũkũrũ. Na hĩndĩ ĩyo 10,000 ciarĩ nyingĩ. Koguo watho ugĩte 10,000 mũtimia oe. Then angĩkorwo 10,000 nĩ nini no oe 20% kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ igũrũ. Then the problem yarĩ balance ĩno oya 20% rĩ, 8 ĩno ĩngĩ ĩgũtigara rĩ, ĩgũthiĩ kũrĩ ũ. But now again watho ũyũ ũraugire mũtimia atuĩka wa kũhika kũndũ kũngĩ nĩ wandĩkirwo unconstitutional. The same igoti, the same case nĩ augire watho ũyũ wa kũlimit the net estate to 10,000 kana 20% ĩkĩndĩkĩrwo also unconstitutional. Koguo rĩu watho ũcio ndũra apply. Koguo the same thing applies here. Life interest kũrĩ mũtimia na personal effects kũrĩ mũtimia kana the surviving spouse. Yes. Now group of people arĩa mwĩtanĩtio nao gĩthakame. Okay. Koguo angĩkorwo mũtimia nĩwe watigara rĩ, then indo ici cigũthiĩ kũrĩ nyina na ithe. Na angĩkorwo nyina na ithe matirĩ ho, rĩu ũgathiĩ kũrĩ brothers and sisters. Rĩu ũgathiĩ ũthiĩte ũguo kũrĩ andũ arĩa mwĩtanĩtio nao gĩthakame. Rĩu nĩ gĩthakame, not marriage. Not marriage, okay. Gĩthakame. So angĩkorwo indo ici ciatigwo, watho nĩ twaugire succession, intestate succession ĩbenefitaga andũ arĩa mũrĩ related by blood kana ũkorwo ũrĩ spouse. Tondũ spouse ndũngĩkĩikia mũndũ mwĩtainwo gĩthakame. Wega, mũthuri ũnyita hau. Mũito wanyu angĩkorwo ena tũindo na tũnyamũ, yatuĩka no ena tũindo na ndakĩrĩ na ciana no ena mũtumia, indo icio cia mũito wanyu thutha wa gwethana ruo rũnene mũno na gũthiĩ ũtukũ na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ ona kũiya nginya thirikari-inĩ, arĩkia gũcokania na mangĩtuĩka matirĩ ciana, ahurũka, ahutia bara, niĩ icio igacokerera he mũtumia. Mũtumia nake angĩtuĩka nĩ ahurũka rĩ, indo icio igathiĩ ya ũrĩa mwene. Tareke tũcoke ikinya rĩmwe thutha. Yes. The surviving spouse. Yes. Ririkana haha tũraria ndeto cia marriage. True. Na no ririkana thĩinĩ wa marriage ĩtagwo is a contract between one man and one woman. Mũgoka mũkanyitithanio. Yes. From that moment mũgatiga gũtuĩka andũ erĩ. Koguo mũgatuĩka rĩu mũtumia nĩwe wĩ kwa mũthuri. Na indo icio cigayagwo kũringana na lineage ya gĩthakame. Yes. Now angĩkorwo indo ici ciarĩ cia mũtumia rĩ, ima kwĩ mũtumia rĩ, nĩ thakame Wakwa mwena wa mukui. Wakwa mukui. Uria wa mbere. Na umenye mutimia aku agikuira gwaku. Niguo. Already ni aumire kwao. Yes. Twa kwao. Yes. Ni wa guku gwaku. Ngwendete tu understand. Koguo lineage ĩyo nĩ ĩkũrũmĩrĩrwo. But now nĩ twaugire angĩkorwo nĩ ũkwenda kũ benefit arĩa twaugaga love in laws. Mother in law, father in law, brother and sisters in law, andĩka will. Andĩke will. Yes. Sawa. So rĩu ciana arĩa hatarĩ na ciana indo ithiaga kũrĩ surviving spouse. Surviving relatives. Yeah, arĩa okay. mũrĩ related eh. na thakame. Yes. Na ĩyo nĩyo situation ya harĩa hena ciana na harĩa hatarĩ na ciana. Na icio nĩcio rights cia surviving spouse. Nĩguo. Yes. Tohera tondu mutiguanaga no tohera tondu ona ukiguaga indo cia your brother irathwo nĩ mũki. Gĩkũyũ nakĩo kĩ maũndũ maingĩ nĩ kiugaga ũcio nĩ kĩ nĩ mũki nĩwe ũreka atĩa no ũratawara nĩwe ũratawara wacoka waririkana atĩ nĩ arogotaga renti yothe na rĩngĩ mwake no warĩho nyũmba icio igĩakwo warĩho nyũmba icio igĩakwo nĩkĩo kũgĩa na ngũĩ onakorwo no waringĩte mũrũ wa nyũkwa Jackie nĩkĩo kũgĩa na ĩ no rĩngĩ no wamũikĩtie kanyamũ na gwakinya handũ wamwĩra ĩhĩ ona gwĩ tũindo twakwa twatigarĩte gũkũ akwĩra ndakũĩ rĩu nĩ mũgeragia ũrĩa mũngĩteng'eria onake eke atĩ mũgacokanĩrĩra mũgacokanĩrĩra mwĩta nyũmba andũ nĩ oru. Haya, sawa sawa, asante sana. Nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ no ũrathiĩ na mbere ũthomete especially maũndũ maya tũrakĩaria na nĩmo makoragwo matũtindĩkĩte mũno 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 makĩria maũndũ marĩa matũmaga andũ magathiĩ magoti-inĩ. No ningĩ nĩ tũgĩkiugaga atĩ wega ũmenyete nĩ ũkũgĩa na ũgĩ na nĩ ũkũhota gwĩthemana na maũndũ marĩa mangĩgũtũria magoti-inĩ. Na nokĩo tũrathiĩ na mbere twarĩtie ndeto ici especially ciĩgiĩ magai hangĩtuĩka atĩ ũcio nake ũrĩkĩtie gũkua ndandĩkĩte will kana ndegaĩte. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya People Daily ngũririkanie nĩ atĩ ĩthomagĩrwo thimũ-inĩ, ũkũmĩthomera thimũ-inĩ yaku wega hatarĩ na wasiwasi, ũmĩthome ithaa rĩrĩa ũkwenda mathaa marĩa ũkwenda na nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa gũikaire. Na nĩguo hau wĩgwatĩre ngathĩti ya PD hau ũrĩ kũhĩtũkĩra People Daily app ingĩra thĩinĩ wa Google Play Store ona kana App Store. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ James Macharia CEO Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ we mũigithia, matanya maku ma kũigithia no mage gũkinyanĩra ũngĩgwa moko-inĩ ma tũrĩa nĩme. Ũka na kĩu wĩnakĩo gwa Top Care tũgũtare na wambie thabarĩ yaku ya kwĩgwatĩra mũgũnda na waruta deposit tũgagwĩtĩkĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Mwandĩki ũmwe wa mabuku augire make hay when the sun shines. Mahinda maya ũrona mbeca ndũgacihũthie ona ci nini. Na rĩu twĩna mũgũnda Matu ũrĩa tũrakwenderia 285,000, Juja tũrakwenderia 595,000 only. Twaitua ũmũthĩ ũtũhũrĩre namba ĩno 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000. La Liga, Serie A, and all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 38. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakikaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩa ĩna gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ. Hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly like no other. Mwana indo Ndirakuigua. He, thikũ ici nona kuma wacoka nĩ tũrathiĩ nginya nja. Ikwenda matharau. Ĩkũ? Ngora Rwaka. Haiya, twĩ Rwaka. Mũikari wa Rwaka na matũra marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwaku nja ũkocemanie na team Canjamuka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Rwaka Town. Na oho nengererio mwago nĩ Waithaka wa Jane, Tony Young, DJ Dibul na Kufai. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town. 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Wakiri ariũ nĩ twamenya ũhoro wa ũgai wa indo kũngĩtuĩka atĩ hatirĩ ciana. Ĩĩ hatirĩ ciana. Na ũhoro ũcio ũthireire hau. Yes. Ũcio. Yes. Indo cigathiĩ kũrĩ andũ a family. Nĩguo. Na nĩ hagĩkĩrĩ ũrĩa nĩ harĩ karanking gakoragwo ho ka ũrĩa andũ mathiaga mekĩte ũrĩa. No tareke twambe tũranie atĩrĩrĩ. Watho ũrĩa warĩ wa mbere rĩ, ũyũ wa 10 wa 20% kana ciringi 10,000 rĩ, indo icio cingĩagĩkorirwo rĩu ciĩ nyingĩ rĩ, gwathiaga atĩa? Well, percentage nona benefits nĩ mũtimia tondũ rĩu nĩ watigwo arĩ wika. Yes. Gũtirĩ ciana ararera, koguo nĩwe ũrerora. Na ndiĩ reasoning yarĩ ĩrĩkũ ya gwĩkĩra kawatho kau. Tondũ nĩ kuona mũtimia na. Yes. But the question is percentage ĩno ĩngĩ rĩ ĩgũthiĩ kũrĩ ũ? That's the question. No ngora kũinda. Ngwĩciria nĩkĩo kĩrĩa nĩkĩo brothers na sisters cia mũthuri ciaingĩragĩra mũno hau. No nginya marona he ka island gatarĩ na mũndũ. Yes. Na angĩkorwo mũgũnda ndũkĩrĩ na mũndũ ndũgĩtemerwo. Nĩ ũgwĩtemerwo. Tondũ rĩu nao arĩkia kwĩnyitĩra ici rĩ, tondũ rĩu indo atigara rĩ, mũthuri ndarĩ ho, ciana itirĩ ho, koguo mũndũ ũrĩa ũrĩ ho nĩwe akenere indo ici methire. Nĩguo. Na koguo before ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrimitwo. Nona ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩrimitwo, agĩrĩirwo gũkorwo akĩndirwo na indo icio ũrĩa akwenda. Na ngwĩciria nĩkĩo igoti rĩrarorire rĩrona watho ũyũ nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Nĩma. Nĩ tondũ limit ĩno ndĩra make sense. Tondũ true. Number 2, 20% ya indo ciaku rĩ, ici ingĩ 80 rĩ cirathiĩ kũ? So you should be entitled to everything, the net estate. No ririkana Saimo, nĩ tũkoretwo tũkĩaria mũno ndeto cia net estate. Yes. Na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twarie ndeto cia net estate nĩ gĩkĩ. Na maybe haha nĩho ingĩambĩrĩirie tũkĩambĩrĩria. Nĩ atĩ mbere ya indo igayanĩtwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩte atarĩ na will. Nĩguo. Indo ciambaga kũrĩha mathirĩ. Yes. Marĩa matigĩtwo nĩ mũkui. Koguo indo iria mũragayana nĩ iria ciatigara after kũrĩha mathirĩ. Nĩguo. Nĩkĩo tũraria ndeto cia net. Mathirĩ nĩ mũrĩhĩte, angĩkorwo kwarĩ na magoti nĩ mũrĩhĩte, angĩkorwo nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ mũrĩhĩte, nĩ mũrĩkĩtie. Indo iria ciatigara mũrarĩkia kũrĩkia obligations ici. Yes. Ĩyo nĩyo net estate. Nĩyo nĩyo andũ kana beneficiaries magayanaga. No matter how small it is. True. So now those are the rights cia surviving spouse. Now ngwenda tũranie next right cia ciana rĩ nacio nĩ irĩkũ? Now surviving spouse nĩ tugire aholdaga estate in trust ya ciana. Koguo right ĩmwe ya ciana nĩ atĩ nĩ kũ make sure kana nĩ kũmĩkĩrwo sure indo ici ciatigwo nĩ cia ndiĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ kana nĩ cia ramatwo, kana kĩu nĩkĩo kiugo kĩega kũramata, nĩ cia ramatwo na njĩra ĩrĩa njega na itinathũkangio nĩgetha matukũ macio mana hau gathutha magakinyĩrwo nĩ kĩndũ. Nĩguo. Koguo nĩ marĩ na right ya kũholderwo in trust. Na tukĩaria plot icio ningĩ ũcitĩrĩre thĩ. Nĩguo. Ti woe plot icio ningĩ ũthiĩ ũciendie. Kana ũthiĩ ũingate tenant arĩa mararehaga income. Nĩ make sure nĩ wacihũthĩra na njĩra ĩra generate income. Nĩgetha ciana ici ciatigwo ika benefit maximum. Nĩ tũgĩte koguo ciana ciĩna kĩhoto gĩa kũ make sure atĩ indo iria matigĩirwo nĩ aciari ao nĩ ciamakinyĩra angĩkorwo aciari ao nĩ mahurũka. Na nĩ tũkũgwetete tũkauga atĩ surviving spouse thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake hĩndĩ ĩrĩa ahũrũndĩte indo ici no aamue kũgaĩra ciana ciake. Na ngwĩciria nĩ twagwetete last week. Tũkiuga rĩmwe andũ nĩ maikaraga thĩ Mũkarora na rĩu mũkona rĩu mũkũrũ rĩ wĩna mĩaka 80 nĩguo no watigĩrwo mũgũnda wa ĩka 50 ndũhota kũũramata. Ciana ciaku nacio nĩ ithire, nĩ igimarire, nĩ cihikanirie, nacio nĩ igĩire ciana ciao. Mũkauga ona angĩkorwo watho nĩ ugĩte nĩ njagĩrĩirwo kwĩnyitĩra indo ici kinya hĩndĩ ĩrĩa ngakĩhurũka rĩ, mũgaikara thĩ mũkarĩkanĩra na ciana cianyu. Ũkauga reke ndĩmũgaĩre indo ici na inyuĩ mũthiĩ mũgeteithie na mũgateithie ciana cianyu. Na koguo surviving spouse nĩ akoragwo ahetwo hinya wa kũgayania indo icio kana kũhe ciana icio indo iria atigĩirwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. But nao nĩ hokaga hĩndĩ ũgakora rĩu mũciari ũyũ ũkĩrĩ muoyo nĩ akiuga ũyũ nĩ ũgĩũkaga buti ihũrĩte, ũrĩa wacubu augaga Timo nĩ okaga buti ihũrĩte, na Njoki nake nĩ aregire kinya kũhika kana maũndũ ta macio. Ũgakora rĩu mũciari ũrĩa watigwo nĩ arathutũkania ciana ici. Ũgakora hĩndĩ ĩrĩa araheana iheo ici nĩ kũrĩ mwana wahinyĩrĩrio haha. Na ũririkane watho ugĩte ciana ciagĩrĩirwo kũgaĩrwo equally. So rĩu watho nĩ ũhete ciana ici ciatigwo kana mwana ũrĩa waigua nĩ ahinyĩrĩrio no athiĩ igoti-inĩ a challenge iheo icio. Athiĩ uge mũkũrũ onokorwo nĩ aheana indo ici rĩ, ndanaciheana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na koguo igoti no rĩ intervene kũ make sure kĩhoto nĩ kĩarũmĩrĩrwo. Koguo mwana ũrĩa ũtigarĩte nĩ arĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ gũ challenge iheo ici iraheanwo nĩ surviving spouse. Now kĩhoto kĩngĩ kana right ĩngĩ ĩrĩ na ciana nĩ kũgaĩrwo indo equally matagũthitũkanio na mũthitũkanio ona ũrĩkũ. Nĩ ũkoraga maita maingĩ na mostly thĩinĩ wa mĩtugo na mĩikarĩre ya ũgĩkũyũ matukũ macio ma gatene, mĩgaĩre ya indo kana magai marĩ kĩndũ twĩtaga patrinio. Patrinio nĩ kuga indo ciagayagwo kũringana na ndiĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ ingiuga, but mĩtugo ĩyo ya concentrataga mũno na male. Koguo angĩkorwo nĩ control ya indo, airĩtu kana atumia matiagayaga indo. Na koguo indo ciagayagĩrwo arũme patrinio. Na ũgakora angĩkorwo nĩ kwarĩ na ciana cia mwana wa kahĩĩ na airĩtu 10, mũthuri nĩ akua, indo ici ciothe ciathiaga kwĩ mwana wa kahĩĩ. Ũgakora rĩu airĩtu aya matikũgaĩrwo kĩndũ. But now watho nĩ ũkĩte ũkauga atĩ gũtirĩ na mũthutũkanio ona ũrĩkũ thĩinĩ wa ciana. Kana ciana nĩ cia kairĩtu, kana ciana nĩ cia mwanake, ciana icio ciagĩrĩirwo kũgaĩrwo indo ciothe equally. Tiga mwana wa mũirĩtu okire auge either for example nĩ akĩhikĩte kũndũ auge niĩ ndikwenda indo cia my father kana my mother, reke cikare na arĩa twatigire kũu megaĩre kũu, we nĩ ũkegaĩra gũkũ ũngĩ ũkĩhikĩte. Angĩkorwo matiugĩte ũguo, watho nĩ atĩ magĩrĩirwo kũgaĩrwo equally. Koguo ciana ici ciĩna kĩhoto gĩa gũkorwo makĩgaĩrwo indo matagũthutũkanio, kana is a daughter or is a son. But now the kĩũria gĩũkaga rĩrĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũhoro wa equality, you know equality is not equal. True. Tondũ tarĩu for example nĩ harĩ mũndũ mwana ũmwe ũrĩkĩtie university, nĩ harĩ ũngĩ ũrĩ primary. Ciana icio thĩinĩ wa mĩgaĩre rĩ, watua nĩ kũmaiganania rĩ, ndũngĩmanengera ĩka ĩmwe ĩmwe, nĩ tondũ already nĩ areretwo. Nĩguo. Ũyũ ũrĩ primary nĩ arabatara kũrerwo nĩgetha akinyĩre arĩa angĩ. Koguo ũkĩrora ndeto cia equality rĩu hau nĩho ũkoraga rĩu harĩ na kĩndũ gĩtagwo equity. Equity nĩ kuga nĩ kũiganania andũ na njĩra fair. Atĩ ũyũ ũrĩ university rĩ nĩ arĩte indo cia ithe kana cia nyina na agathomithio na agakinya harĩa akinyĩte. Na koguo mangĩgayanio 50-50 rĩ, nĩ kuga ũyũ ũrĩ thĩ nĩ agũkorwo arĩ ahetwo indo itaiganaine, ahinyĩrĩrĩkĩte, tondũ nĩ arabatara indo ingĩ cia mũtũrĩre. Atĩte is the sole survivor. Na brother ciake matingĩũka kũingĩrĩra atĩ tondũ ũrĩa ũtigarĩte nĩ ahikĩte, ũcio nĩwe surviving spouse. Koguo the surviving child ena kĩhoto gĩa kũgaya indo iria itigĩtwo nĩ aciari ake. Koguo in-laws kana andũ aya angĩ matikaingĩrĩre atĩ tondũ ũrĩa atigarwo nĩ mwana wa kairĩtu. Nĩguo. Now nĩ ũkoraga maybe nĩ single mother, mũciari ũrĩa wahurũka nĩ single mother, na atiga kamwana Na airĩtu aingĩ. Ũgakora maita maingĩ anake aya, mwanake ũyũ watigara nĩ arenda kwĩhurĩria indo ciothe, akiuga rĩu nĩ niĩ ndatigarirwo gũkũ, Nĩguo. koguo indo ici nĩ ciakwa. Akauga airĩtu aya angĩ ao arĩa nyina rĩ, matikũgaya kĩndũ tondũ nĩ mahikĩte. Nĩguo. Again, watho ugĩte magayane equally, tiga rĩu arĩ a nyina mokire mauge matikwenda indo icio. Thank you. No mena kĩhoto gĩa kũgaĩrwo na kũgayana equally Equally. indo iria ciothe ciatigwo. Asante. Yes. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungurĩra mũkuru-inĩ ũrĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 380 hash. NCBA marakwĩra mbeca ciaku nĩ ciaku. Yes, mena mũbango mareta zero monthly cost. Ũguo nĩ kuga waiga mbeca kwao ndũrĩrengagwo monthly fee. Waiga 1000 ũkamĩkora ĩrĩ o 101 kameme. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Gĩkũyũ karĩ ng'ang'o ya Tieno, kuma Murang'a na kũrererwo Laikipia, ndutaga wĩra wothe na moko makwa, na ndirĩ guoya kinyo na gũcina nyoka, na mandũkone thĩna kũhikĩra mwendwa. Metagwo Laikipia Cowboys, rwĩmbo rwĩtagwo Atieno Toto Akamami. Ũguo nĩguo rwĩtagwo, na ndĩrenda tũkorwo tũgĩtiriha na wakiri tondũ ũmũthĩ ndeto nacio nĩ icacire. Na ndona nginya Mambe mahũthĩre logic, mambe matige kũhũthĩra watho. Arauga atĩrĩrĩ atĩ, ai, ndarora macira marĩa mothe ma especially ma magai marĩ ũhoti ma kũhinyĩrĩria the boy child. Ĩrutanĩirie. Ĩĩ, ũguo arauga. Reke rike bunja kũrĩa Gĩthũrai. Tũkũroraga ihoto kana right cia ciana. Cia ciana. Ĩĩ. Na twakiuga nĩ atĩ hena ũhoro ũcio wa equity. Ĩĩ. Equity, kũigananio. Kũigananio. Na kũigananio ti gũkiuga atĩ nĩ ũyũ aheo kĩna, ũyũ nake akaheo kĩigana ta kĩo. Nĩguo nĩ gũkĩrora nginya mahitaji. Ũyũ aheo 100,000, ũyũ ũngĩ nake anengerwo 100,000. No ũkore Equity ĩrauga ũmwe anengerwo 20,000, ũcio ũngĩ angĩnengerwo 80,000. Anengerwo 80,000. Tondũ maybe nĩ akĩbatara gũgĩthoma thoma, Very true. akĩrĩ na mabataro mangĩ. Nĩguo. Kĩhota gũkorwo ũngĩ akĩrĩ na wathe, ndagũkĩhota gwĩethera ta aya angĩ. Nĩguo. Koguo rĩu nĩ kũrĩ maũndũ macio kĩroragwo nĩgetha andũ maigananio. Nao nĩ ũkoraga ciana ingĩ, indo nĩ ciatigwo, no ciana ici nĩ nini, itikinyĩtie mĩaka 18, citingĩnengerwo indo, na rĩngĩ no mwana no ũyũ ũtigarĩte. Nĩguo. Watho ugĩte ciana icio ciĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ikinyitĩrwo indo ici nĩ mũndũ ũngĩhokeka kinya igakinyia mĩaka 18. Koguo nĩ kũmaanisha indo ici cianengerwo mwana ũyũ ũrĩa nĩ maina, is under 18, indo ciake iramatwo wega, inyitĩrĩrwo wega nĩ mũndũ ũkwĩhokeka kinyagia akinyie mĩaka 18. Na akinyia mĩaka 18, automatically agatake over indo icio. Now that is important, tondũ nĩ ũkoraga mũndũ ũngĩ nake enyitĩra indo ici, ndarenda ciana ici igimare, kinya hĩndĩ ĩrĩa igimarire ndarenda kũrekereria indo ici, nĩ tondũ maybe hakĩrĩ o kanyamũ areyonera hau ũguo, na arenda gũthiĩ na mbere na kwĩyonera. No watho ugĩte that trust ĩthiraga the moment mwana ũyũ akinyia mĩaka 18. Tiga rĩu agĩũkire akwĩre atĩrĩrĩ, well, no ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra indo icio, maybe mũira angĩrĩkĩtie cukuru kana maũndũ ta macio. But the moment akinyia mĩaka ya mũndũ mũgima, mĩaka 18, indo icio cinyitĩte, that trust ĩthiragĩra hau. Tareke njũrie atĩrĩrĩ na ihenya na kũnjokeria na ihenya tũkĩrĩkĩrĩria, wakiri. Rĩu ũyũ ti mwana watigwo, reke tuge nĩ ciana. Koguo he ũmwe wakinyia mĩaka 18, he angĩ me 15, 14 gũcoka ũguo. What happens? Now Rero magakigairwo hamwe. Othe makinyia rĩu ma 18. Othe makinyia 18. But remember, ciana ici, interest ya kũhold indo ici, interest nĩ gũci benefit. So angĩkorwo interest ya mwana wakinya 18 nĩ kũnengerwo indo ciake rĩ, then no akĩnengerwo indo ciake, aya angĩ mathiĩ na mbere na na kũnyitĩrwo. Kũnyitĩrwo. Most of the time nĩ ũkoraga igoti nĩ rĩaheana directions, ũgakora angĩkorwo nĩ kĩndũ ta mbeca, nĩ rĩauga kũhingũrwo an interest earning account, mbeca icio ciĩkĩrwo hau cianage interest kinyagia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agakinya mĩaka 18, nĩgetha ahote kũ manage that account. Angĩkorwo nĩ indo ta mĩgũnda kana nĩ indo ta biacara na kĩ, ndangĩhota gũciran, koguo nĩ hakũgĩa mũndũ ũngĩ, nĩ gũthondekagwo kinya a trust ĩkaranaga indo ici ta kambuni, benefits igathiaga kũrĩ ciana. Koguo benefits icio no ithiĩ na mbere gũkinyĩra ciana ici even past the 18 The 18 years. years. But the law is akinya mĩaka 18 ena kĩhoto gĩa gũkorwo akĩnengererio indo ici. Asante sana. Yes. Nĩ ũkũheana namba?